Woni wa gicunjĩ kinene kia aikia kura wa ndini ya Lakeview iria kuĩte makiria ma aikia kura 18,000 wikiritwo kirore king'ang'a-inĩ igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia MCA mwerũ wa ndini ĩyo Simon Wanyoike Wanango ũrĩa umirire ta mũhotani na kĩama kĩa NYD gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa wadi ĩyo. Kuma mũthĩ ndĩ honorable member tondũ nĩ ndakĩapishwo kũrũgamĩrĩra itũra rĩa Lakeview ward, na otoguo ndoiga kũrĩa nĩ ndinoka mbara gũkũ no ndoka kũrutĩra andũ a Lakeview wĩra arĩa maronire nĩ hagĩrĩire njoke thĩinĩ wa mbunge ĩno ndĩmarutĩre wĩra rĩngĩ ũrĩa ndatigĩtie kana ũrĩa ũrenda kũrutwo. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa ndakora gũkũ tũkorwo twĩ timu ĩmwe. Gĩthurano kĩnini gĩatabanirio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa ndini ĩyo Karanja Mburu ũrĩa watũngania na gĩkuũ gĩake kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Gilgil Viewpoint barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Nakuru. Mũndũ njũĩ tũrutĩte wĩra nake rĩrĩa ndarĩ waziri wa barabara no warĩ chairman wa implementation, na nĩ mũndũ njũĩ angĩhota kũruta wĩra wake yoka strengthen department hiyo tondũ thaa ici nĩguo tũrenda implementation ya projects mũno. Nakĩo kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩambĩrĩirie kuona ĩyo nĩ signal ya kũmera andũ matirĩthiaga na kĩama marĩthiaga na wendi wa ngoro ciao na mũndũ ũrĩa moĩ nĩ arutaga wĩra. Ũguo nakĩo kĩama nĩ gĩũkire tondũ kwĩna nomination kwĩna election ingĩ igĩrĩ cia arĩa angĩ mathiĩte kũrĩa Hell's Gate na gũkũ twĩtaga London Ward mamenye twahota kũruzita icio mangĩaga gũthiĩ na wendo wa mũingĩ. Twamũkaribisha mbunge ya Nakuru nĩ mũtongoria tũrutithanĩtie wĩra nake councillor na first MCA ndarĩ gũkũ na nĩ mũtongoria tũĩ ũkũhota kũrutĩra andũ wĩra wega. Wanyoike nĩ aranĩire kũruta wĩra hatarĩ haranio na kuona nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na thirikari ya kaunti atanyĩte kũhũthĩra ũgĩ ũcio kũguna mũingĩ wa Lakeview. Ujuzi karĩa ndĩnako kanini rĩ karĩa ndagĩire hĩndĩ ĩyo ndĩtiarĩ gũshare na my colleagues nĩguo tũmĩkĩrĩa Nakuru Assembly better gũkĩra ũrĩa hiana. And I will do justice. Kũngĩna kuo mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyamira Amos Nyaribo nĩ ehĩtithĩtio ta gavana wa kerĩ kaunti-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa John Nyangarama ũrĩa wakuire tarĩki 18 mweri ũyũ. My government will employ strategies aimed at fighting corruption so as to make Nyamira a true corrupt-free zone. Nyaribo ehĩtithĩtio nĩ mũcirithania wa ihinda igoti-inĩ rĩa Nyamira Esther Maina. So help me God. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩahanĩkĩte kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Nyamira na gwĩkinywo nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte. Umeingia kwenye viatu vya Nyangarama. Tunaomba ya kwamba ile memorandum ya ile miradi na mipango Nyangarama alikuwa nayo, wewe umeapishwa sasa, you officially the governor of this great county. Tafuta hiyo memorandum alafu uje tukae na mheshimiwa rais tukupe all the support ile Nyangarama alikuwa ameuliza kwa niaba ya watu wa Nyamira. Maitho mothe makũrũrio itu-inĩ rĩake harĩ gũthura mũnini wake ũritũ wake ũgĩtanywo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa mũhĩrĩga ũhoti wa kũiguithania andũ gĩthomo na ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.